tondu kambe ya President Uhuru Kenyatta niyo ya kiama kia Jubilee na kambe ya Raila Odinga niyo ODM ni marikitie gucira ni maiguanite na makarikanira atiriri Njoroge ni uhoro muthiru ODM erute president na yo Jubilee erute running mate na running mate uyu wa Raila ri akorwo emuge kuyu akorwo araria ruthiomi ru turaria ucio ni uhoro wa retio riu ni kurehetwo andu acio atatu uguo ndamatara na gugatuika no nginya wa mbere mundu ucio akorwo ari loyal and well known to the candidate miario eraririo ni Mheshimiwa Maina wa Kamanda umwe wa aria masapotaga Raila Odinga ndungirwa murugame na mundu tari royo twarora maria President Uhuru Kenyatta agereire riri Ruto akoretwo ari munini wake kuringana na Maina wa Kamanda andu aya angi auke ri ona matiguikio nja tondu ni mekunengerwo ite cia itenene kuria bunge-ini ya bururi ikuhitukira Azimio na macoke umwe wao no anengerwo na gite kia governor wa Nairobi tondu Nairobi niyo ci ikoragwo na na utongoria mwingi wa bururi wa Kenya ni tukeru kuri andu aya marendwo niki nige kiratuma Mheshimiwa Peter Kenneth Edwo Peter Kenneth arendwo ni tondu wa mbere niwe ni arugamite giti gia president Peter Kenneth mbeca na cio koguo ndaroka ithire ndaroka kuhoya wakeri hindiria ari mubunge wa Gatanga ni arutire wira mwega na munene na andu a Gatanga ni mainaga uguo ni moigaga tondu ni ahotire kuthira CDF yao wega itumisho igire no hari kindu araga ni araga kindu kiretwo political clout turare Mount Kenya resident region no arumirirwo kiu niki uria mundu agirie kwiyuria andu ake agiwa niwo gukorwo deputy kana no aririe andu a Mount Kenya mamuigue ngathisi raiga ndari no ni aracokio uria kiu nikiracokio ni aria maramu support makauga anyitetwo guoko ni President Uhuru Kenyatta ri ena ruriri tondu andu ni makaigwa Uhuru koguo Peter Kenneth asupportetwo ni Uhuru sawa ikari hena gathina no President Uhuru Kenyatta amunyita barure ucio ni uhoro muthiru ningi ti mundu ukurehe ma pressure kuri president kana uri ugathirwo president kuhitukira Azimio ndweru megukana na andu na kiria ciao riu turaria uhoro wa Azimio uhoro wa Raila na Uhuru acio ngina ciao no irio kana turiaria kugatuika mundu gwitwo Peter Kenneth ona ndaheanite in condition ndaugite ati we no nginya aheo ni sawa agakuheo ni iganeire nituke kuri governor wa Naikuru Lee Kenya Njui arendwo ni powerful players in Jubilee ugethie Jubilee kwena andu very powerful nio maramwenda muno Lee tondu niki tondu ugethie kuria kwa horo wa biashara ri Lee Kenya Njui maundu ma corporate ni amoi muno no na horo wa guthondeka biashara na kigiothe hau Lee Kenya Njui ni namba imwe na githende akirugamire Naikuru na agithurwo na Naikuru ikiri na andu aingi the fact that ni agithuritwo ari governor ri ucio nundu mwega niki kuna riri uhoro uyu wa diaspora andu marija wa gikuyu-ini ri meigwe onao ati ni meciritio na magakuo na oritu no ni kuri mararega ni undu wa uguo ni kuri mataramwenda ni undu wa ateti wa Murang'a Kiambu Nyeri Kirinyaga na Nyandarua ti wa Central na Ikuru yonekaga tari diaspora kuria andu marari uguo no governor Kenya Njui arauga atia we arauga arenda agucoka giti kia governor wa Naikuru tuthie Kirinyaga Kirinyaga ni kurerwo mathakarwa atuike running mate wa Raila no mathakarwa ri we akoretwo agititirithia atia ati ekwenda guthurwo governor ko na mwandiki amuria kiuria kia kurugama Kirinyaga ari amurie that question is now tired. Is a tired old question. Kiuria kidarutiri kurio tene gitiri ni kwa hinda ri guti mundu ukite akagirira metha akajira ni arenda ndugame kana nduike running mate no kiria ingimwira ni ati ndina fatana gutuika governor wa kuria Kirinyaga no nayo kambe ya Uhuru na ya Raila ri ina andu very powerful Njoroge powerful figures andu mari na hinya na uge murito muno aria matarenda karua because of her abrasive style of politics aiga ni mundu rota ndagwaga Martha Wangari wa Karua ti mundu wa kugwa na ti mundu wa guikarirwo ati mumuhake matoro na mumuhake macuru weraiga onake ni yaragia na etagwa abrasive ni mundu wa kwiyuririo na ngitindikiririo na riu andu ingi aria acio raigwa powerful
me mwena-inĩ wa president matingĩenda mũndũ ta ũyũ. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ marĩtia makaiguithania atĩ mũndũ ũrĩa ũkarũgama na Raila ndakoima kũngĩ agakorwo nĩ mũndũ waragia rũthiomi rũrũ tũraria nawe, agakorwo arĩ Mũgĩkũyũ. Ũguo nĩguo kwĩguithanĩtio. Itĩ icio ingĩ no igayanwo nĩ acio angĩ, no running mate agakorwo arĩ Mũgĩkũyũ, na Nairobi nĩ ODM na Jubilee. Ũguo maraugire. Tũthiĩ page 5. Economy na COVID. President nĩ rĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri, nĩyo State of the Nation Address, nĩ gũkorwo akĩarĩria mbunge ya bũrũri kana mbunge cierĩ, na mamwe marĩa arendwo arĩrĩrie nĩ ũhoro wa ũtonga wa bũrũri Kamau, ũndũ ũmwe na ũrĩa COVID ĩkoretwo ĩgĩtũhinyĩrĩria to ithuĩ. COVID ĩnyarirĩte thĩ ng'ima, no rĩu mahĩtia ona ĩgĩũka twarĩo na mathĩna, rĩu koguo ithuĩ tũragũthirwo maita merĩ. Aya nĩ akwaria ũhoro wa ũgitĩri wa bũrũri. National security nĩ ya bata mũno, na aratanywo kwaria ũhoro wa ithurano cia 2022 agĩtũhe mwĩhoko twĩ ta bũrũri, na nĩ aratanywo aria ũhoro wa rĩrĩ wa ũgarũrũku wa rĩera. Nĩ rĩera nĩ rĩcenjetie mũno, na nĩ kũrona tarĩu tene nĩ kũrũga mweri ũyũ tene wa tene kwa nĩ kwairaga Christmas twarĩ ya na ndoro no rĩu mbura nĩ yacererwo. Haya ũgarũrũku ũyũ wa rĩera hĩndĩ kũrakorwo ũrugarĩ, hĩndĩ kũragĩa heho, hĩndĩ kũraura, hĩndĩ kũrara, maũndũ macio ma ũgarũrũku wa rĩera onamo nĩ mamwe ma marĩa president aratanywo nĩ akũgweta ũndũ, na agĩtuĩra ũhoro wa ithurano atĩ cigagĩkorwo cirĩ na ũma, waragania na thayũ wa bũrũri, tondũ thayũ nĩguo wa bata gũkĩra ũndũ ũngĩ o wothe. Page 7. Ũyũ nĩ tũkamũrehe rũciũ, aretwo Mwende Gatabaki. Nĩ mwana wa Mau Mau Kiambu. Nĩ mwarĩ wa Mau Mau Dota. Ũyũ aciarĩtwo nĩ Mau Mau. Baba ona mami wao nĩ a Mau Mau. Icio nĩ ngamũria oka. Aroiga atĩa Mwende Gatabaki? Arauga arauga atĩrĩrĩ, acario nĩ President Uhuru Kenyatta atongorie digital transformation kana mũbango wa thirikari wa gũtũma mibango ya thirikari ikorwo ikihũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, na arutaga wĩra kũndũ kwega kĩeherio kuo kũndũ gwĩtagwo Africa Development Bank. Rĩu nĩwe aratongoragia kana nĩwe Director General wa Kenya E-Citizen and Foreign National Management Services, kũrĩa agĩkoretwo agĩthondeka, no nĩ akoretwo nĩenda kũingĩra siasa na enda gũtuĩka gavana wa Kiambu. Gĩtĩ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie andũ aya, gavana ũrĩa wĩkuo Ndagĩtarĩ James Karanja Wanyoro, mũmbunge wa Thika Town Patrick Wainaina Jango, Senator Kimani Wamatangi, no ndiendaigua Wamatangi ugĩte hihi nĩ arĩkiuga, ũrĩa warĩ gavana kana gavana wa mbere wa Kiambu ũgwĩtwo William Kabogo, na ũrĩa warĩ CEC Juliet Kimemia. Acio nĩ amwe arĩa manĩrĩire. Rĩu rĩ tũcoka kũrĩ Mwende Gatabaki tondũ nĩ arenda gĩtĩ na rũciũ twĩ nake. Arauga aciarĩirwo Gĩthũngũri, ndeciria tarĩ wa famĩlĩ ĩno ya Gatabaki. Aciarĩirwo Gĩthũngũri rĩ, agĩthomera Limuru Girls, na agĩthomera primary kũu Gĩthũngũri, acoka thire Limuru Girls, acoka agĩthomera Kenyatta University, ciothe ciĩ Kiambu, koguo nĩ Mũkiambu. No nĩ mĩario arauga aroria atĩrĩrĩ, aroria ũhoro wa gĩthurano akaiga atĩrĩrĩ, arona Deputy President William Ruto ena campaign irahota kũiguana na mwananchi wa kawaida. Tathoma how she also believes that she also believes that Deputy President William Ruto's campaign has resonated with the public and he stands a better chance of succeeding President Kenyatta. Arauga atĩrĩrĩ atĩ campaign cia mũndũ gũtwo Deputy President nĩ iratwarana na ũrĩa Wanjiku arenda ground, na niwe ena mweke munene muno wa gwatika president goko bũrũri-inĩ. Arauga agacoka agathi na mbere akauga atĩrĩrĩ, one of the good things that Ruto has done is engaging the people of Mount Kenya directly without going through someone. Ruto guo okĩte kũrĩ mwananchi wa kawaida gũkũ atekũgerera he mũndũ kana mũtongoria. Some people are not comfortable, andũ matirakenio nĩ ũguo, because he has received huge acceptance in the Mount Kenya region. Arauga Kiambu tene rĩ ya 1994 Kiambu yarĩ na andũ anini, gũtiarĩ andũ aingĩ toguo kũrĩ. Population ya Kiambu kuma 1994 nginya 2020 nĩ yongererekete hakuhĩ na maita merĩ, na ũhoro wĩgiĩ irio rĩ iria tũkũragia rĩ tiguo tũkoretwo tũgĩka. Koguo ũhoro wa irio food security Kiambu nĩ mamwe ma maũndũ marĩa karora. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ sewerage system
kundu kuingi Kiambu gutikoragwo na sewerage system ni akarora uhoro wigie mai andu na makoretwo na mathina ma mai ni akarora arauga atiriri governor wa mbere wa Kiambu William Kabogore ni arutire wira mwega wa guthondeka mathibitari guthondeka barabara o ndumu na guthondeka thoko governor wa keri Waititu impeachirwo kogo Waititu tutingiwe kriate ya Kiambu governor wa gatatu ni we ogwitwo Ndagitari Karanja wa Nyorori ari ogiteini kogo tutingiamba kumujaji ena maundu matatu arauga gwikira andu a Kiambu no ni agakimari ha rucio na Gikuyu ena uhoro wa youth arauga ati uhoro wa youth ungirora what are your plans for Kiambu arauga atiriri ndina agenda kuria kundu gwitwo ithatu igukora na pila ithatu ya mbere ni youth economic empowerment ugo ni kuga ati ni uhoro wa ena mutaratara wa gutiganio kiria andu ethi haya ena go transform small holder agriculture no Kiambu tikwa migoda menene andu gina migoda menini uria mugoda ucio munini ugiteithia mwene guo ni umwe wa maundu maria arenda gutigirira ati ni eka orio arutaga inspiration kuri no ni aihekero ya mbere kurio muthuru wake ni David D andu mamwitaga David D no ni ndi arorire atiriri tondu muthuru waku ari supporter munene muno wa Raila ri niki mekanire ate mahitanirie nundu wa undu umwe tu Raila kugeithia Uhuru arauga atiriri the handshake is what led to the falling out. The agreement was that Raila was to negotiate for some form of power sharing. At Raila athi haria he Uhuru ateithiriria andu ake magie na ite cigana ona aria mamu supportaga but athire ni undu wake mwenyewe kana maundu macio mothe Raila went ahead without telling them and negotiated an arrangement just for himself. Oguo ri Raila no agunikire na handshake yika. Oguo dei ehereire Raila nundu wa Raila kugeithia Uhuru Asha it was for him. The handshake is what led to the falling out. Ini agacoka na gatariria hakerwa atiriri Raila went ahead without telling them athire kwi Raila kwi Uhuru makigeithania wika and negotiated an arrangement just for himself koguo no wagunikire na handshake aria mari mamunyitaga mbaru ri matiagunikire kuringana uria mundu yatariria nundu wa Uhuru na Raila kugeithania ri ndei akimeherera aya gataba kiraugire we ni mwari wa mau haya page 6 kama ule ni ma tycoons kuratika tycoons ni cirara report ya Mombasa tycoons running Mombasa port bunge ni renda taririo bunge ni marenda mataririo niki kiratuma andu kiumbe kana andu ciumbe nio mahetwo wira wa kurani port na port ino ni ya thirikari ti ya mundu ndiagire kwekiranwo ni mundu no kuratika tycoons and they want them to know the KPA has been told to explain how it is settled on Joho linked farm kana kabuni ya Joho ni governor wako ihetwo wira ucio wa kurugamirira port ugo ni gathiti tariirie haya port ya Mombasa haya oha page 7 ire hara gakona inire IBC ni reheririe thiini wa timu yegie horo wa gubanga githurano thutha wa timu ya Ruto kwaria timu ya Ruto ni yanegenire kiwa atire IBC ndegi ukorwo i partner ya thirikari ya guthondeka githurano ria gigoka tondu ndugituika referee no tuike muthaki riu ni mareheririe kamiti-ini iyo tondu thirikari ri ndegi ukorwo ikibanga githurano kigubangwo ni IBC haya tuthie back page agikwatire no ndungi back page iratuhe ndeto cia uria universities cirateire mweke cigira huthirire gutura mbeca na muno university ya Nairobi uria rorirwo ni mweke mwega muno wa gutrain arimu niki kurathire Teachers Service Commission ni yokire na kindu kiretwo TPD TPD ne kuga atia ne kuga Teacher Professional Development mwalimu agacoka cukuru agathoma iya kongererwo ugi kana kanorwo makiria nigetha agacoka akaheo kindu kiretwo license na ni o thutha wa miaka 5 o miaka 5 mwalimu agathia kongerera githomo agari no atunyo teaching license niguo mumwandiki oigire mumwandiki agekira gitangatho akira universities ikiai tenda nigetha muthomithirie arimu aya university tenda nigetha muthomithirie arimu aya university ya Kenyatta egetenda Riara University Mount Kenya University na Kenya Education Management Institute University ya Nairobi ire na university ingĩ cina mathire moru muno ri kana maingi muno ri
citiaikirie tenda riu matigukea wira uriko na turero haha ni wira mwega muno creativity kuga ni handu hakire na indo ni mangiragire mbeca nyinge mangirathire na mbere no na nginya ari maingi matire ndo horo kwa jare makinyiti miaka 50 ri mana gutindo gicokithio thukuru ri nduroka wega koguo mahota gute mbeca nyingi muno mumwandiki ugete no nginya mwarimu acoke thukuru athome na acoke heo license aga gucoka thukuru thutha wa miaka 5 na heo license ri ucio ti mwarimu kuringana na urio mwandikite haya na mwarimu agacoka tukeroha atiriri guthoma kwa hinda riu riothe ri o guthoma miaka yo ri kurani ndibia cigana ni ciringi 6,000 yes ni 6,000 annually riu takio ari mo 500,000 ithe ndona university ni ngira kama 3 billion ntakwe 3 billion na aya ni ari muothe ni ari mu public na ari mu private na mu mandeki ni womerete uguo acoke thukuru athome ongerere ugi nigetha aheo kindu kiria to license ya guthie na mbere na guthomithia ni mu mandeki umerete na ngatheti ikandika niguo tabe turekiri ngatheti kana heno ndutwaruga ici cia constituency kuna ngucanio ya bia abunge matimara neo the disia CD matiri mana neo indo ciao back page back page hebe samatanetwo umenye abunge mekire ugo makea gibande makeongereraga magithondeka kawatho kao gakuga ni mari hego gicunje gia 2.075% kira kiri korogwo ki NCDF tindo umenye no ona mungigire o tindu mungika mubunge wa Kajiado na nigumwetha Kajiado North Joseph Majero gaturorete githurano na nituyaingito tutigacoka nigu arauga maje turorete githurano na nitui wega biu ati aigeito tugetagwo former MP na niki ne mutugo wa andu ni democracy mo ya gugithurana andu matikere uria mekiona aria meguthurana aria meteguthura no uria kuri ni ati abunge ainge maticokaga na matigacoka turi metaga former MPs Gikuyu-ini gwacokire kanini kega baithe kuria Kieni na hi Jude na Jomo Jude Jomo na Koinange acio icongwa Gikuyu Jude Jomo na mundu gwitwo na icongwa ndabingirwo icongwa acokire unopposed ndabingirwo ni mundu haya koguo ri na kiria na Koinange Koinange mutigaire aria macokire ni aria marutete wira agikorwo ndurutete wira ndungicoka aingi ao tinie ni kiria ni uria twikaga turi mutugo ucio hari abunge 10 ke mundu wanjiria atirwo ni aruta wira muno akahuruke hari 10 he wanjiria ati we aregire guthurwo ria keri tondu riwo ni urutete muno ambe wikiria kidogo no ni ndina ithabu ria maracoka wina rio hau ndikiwe ingekura no gacoka na no tagacoka waji kwage gicenjia acha haya tugicokereria tukorora ngatheti ya The Standard Kiarano urenda kumenya niki riu njira